Kwa ihinda rĩa mĩaka 3 rĩu aciari othe arĩa mathomithagĩria ciana ciao thukuru cia ndĩ itanyihĩire 60 kĩharũ makoretwo makĩrĩha bithi ya ciringi 1000 tu, kũrĩa maheagwo nginya irio thukuru rungu rwa tabarĩra yũĩkaine ta Kĩharũ Masomo Bora. No kuma mwaka ũyũ bithi ĩyo ningĩ nĩ ĩhũrĩtwo ithanwa makĩria, na rĩu mũciari arĩrĩhaga ciringi 500 oro tamu. Bithi o tamu gũkũ Kĩharũ mwaka wa 2026 nĩ ũndũ wa Kĩharũ Masomo Bora ĩgũkorwo ĩrĩ ciringi 500. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro hĩndĩ ya kũrugũria ikereka rĩa gatatũ rĩa tabarĩra ĩno cukuru-inĩ wa mũthingi wa Maragi. Mwana arĩrĩaga thukuru kuma Monday nginya Saturday ranji. Na Friday ya mũico wa mweri arutwo Kĩharũ Friday ya mũico wa mweri makarugĩrwo cabaci makanyokia gĩthomo. Atarĩirie kĩtĩ o ũgĩta kĩonereria kĩa atĩ thirikari no ihote gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kũngĩarĩrwo mĩtaratara mĩkinyanĩru. Maũndũ maya tweka ũmũthĩ Kĩharũ nĩ kuonereria atĩ bũrũri wa Kenya no nginya woe gacĩra ga kũheana gĩthomo gĩtarĩ kĩa marĩhi thĩinĩ wa Kenya. Na niĩ ndĩna formula ũrĩa tũngĩka ũhoro ũcio. CDF ĩrĩa yũkaga kũrĩ ambunge tũruta mirioni 10 kuma CDF. Counties nao maruta ciringi mirioni 10 kuma mbeca iria itumagwo counties. Nayo thirikari nene yambe ĩrũgamia renovation cia manyũmba manene kũrĩa Nairobi nayo ĩruta ciringi mirioni 10. Bilioni ndĩrauga ti million. Bilioni 30 nĩ ciganĩte kũheana gĩthomo gĩtarĩ kĩa marĩhi thĩinĩ wa senior secondary schools ciothe Kenya, tũrũgamĩrĩire nginya mbeca iria ciĩtagio cia irio. Agacĩrithĩtie tabarĩra ĩno na thengia wa gũkorwo ahete ũthiũ mwerũ thukuru ciothe cia mũthingi, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgathĩrĩrio nĩ mũingĩ to wa Kĩharũ tu ĩndĩ nĩ ituri ciothe cia bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragi, Kĩharũ, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.